Ni aruti a wĩra honge-inĩ ciothe cia ũkui wa ndege arĩa rĩu mehĩtĩte gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũkui wa ndege iharo-inĩ ciothe cia ndege bũrũri-inĩ nĩ watharara magĩtetia kwaga gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria makoretwo makĩheo nĩ amandĩki. Rungu rwa ngwatanĩro yao ya KAU, aruti a wĩra aya kuma rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege rwa KAA, rũhonge rwa gũkinyanĩria ũgitĩri wa ũkui wa ndege rwa KCAA na kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways mehĩtĩte matiĩtĩria mũgomo wao ta ũrĩa matheng'ereirie kwambĩrĩria mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Rĩu magĩtarĩria atĩ igoti nĩ rĩathanirie aruti a wĩra othe arĩa marĩ rungu rwa kandarathi maheo mawĩra ma gũtũũra gũkinyĩria mũthia wa mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũtaigana gũkinyanĩrio. Mgoma 20. Unaenda mgoma 20. Waanze kujipanga. We are going to have a tumultuous week the coming week. When we demand for a CBA, we are demanding for a right that is provided in our constitution. We are not begging. We are telling around, we will never beg, we will never approach you on our knees. KAA, KCA, every year mnarudisha billions treasury. Kwani rongo? And staff are suffering. Kuringana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KAU Mos Ndiema, hatirĩ ũndũ tanganja no nginya mũgomo ũyũ ũkinyanĩrio ta ũrĩa kweranĩirwo thutha wa honge ici kwaga gũthikĩrĩria aruti a wĩra aya harĩ thikũ 7 iria maheanĩte. Rĩu Ndiema akiuga ũrũgamĩrĩri wa honge ici ũkoretwo ũkĩherithia aruti a wĩra kũrĩa amwe yao maikarĩte ciĩbarũa-inĩ cia kandarathi kwa makĩria ya mĩaka 10, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. They have been told everybody on contract employment must convert to permanent and pensionable by 31st of December 2025. Leo ni tarehe ngapi? Those officers that are called managers in grade 4 and 5 have never had a salary review kutoka KCA itengenezwe. Comrades, power! Kila siku ni kuambiwa structure itasuluhisha kila kitu. Structure is a management gimmick. We want to fight until we get what belongs to us. Ndio. Na tukiungana pamoja, ile kilio KQ yako nao, ile kilio KC yako nao, tuunganize wote. Huyu mnyama tunampiga round 1. Hii round 2. Oho aruti a wĩra aya nĩ manyũrũrĩtie itanya rĩa mandĩki gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũgomo ũyũ, makiuga na watho wa igoti wa kuga honge ici mandĩke mawĩra ma gũtũũra rĩtiathikĩrĩirio. They have gone to the Court of Appeal to appeal against that decision, and it is a decision that was arrived to, we consented by consent. We agreed with them, recorded a consent at the Ministry of Labor. Then we proceeded to have it recorded in court. Today, they have disowned it. Why? Exploitation. Because exploitation is their menu. Na kazi ni ye? Kwa nini watu weke chini? Kwani pesa ni ya mama yao? Pesa si ni yetu. Hari Nyakaweme TV, Retara Koni Bataru wa Mwagi.